Umuthi tugukite ni undu wa shughuli ya kuheana cheki cia basari na ni turamenya ona kwina mathina maria mekuo ma COVID-19 ciana citu kana uria turahunjirio ni thirikari no nginya tumenye uria tuikarania na murimu uyu na umuthi ni twaheana cheki cia milioni 10 ni undu wa kirathi giki kia mwisho especially ciana iria igwika kigerio na iria igucoka cukuru na njuge no gucokeria thirikari ngatho o ringi ni undu wa mubango uria mathondekete wa ciana gucoka cukuru na uhoro wa basari naguo njuge ndenda gukorwo ndi wa constituency iria cia mbere kuheana basari ndiguo ona ciari mamenye no turamanyita baru thiini wa maundu-ini maya umuthi twaheana muigana wa ciringi milioni 10 na no ni tuheana na kindu hakuhi milioni 25 icio ni allocation itu ya basari thiini wa Thika town constituency na njuge ikoragwo imbeca nini muno tondu ni tukoragwo na applicants makiria ma 10,000 na thiini wa applicants acio ukoraga mundu aranyita bakiria gatagati wa ciringi 3,000 na 5,000 uguo no ndiroria atiriri riciria riria thirikari rari nayo ria gutinania Thika town maita meri no ndiratindika na no nguthikatana na uhoro uyu. Umuthi tukite haha ni undu wa kuheo basari ni muheshimiwa wa Jango na kuheaga andu a form 4 ni turacokia ngatho tondu ni wendo munene muno tondu tukoretwo na thina muingi muno hakwa ndi murimi na indo citu itikoretwo ikigurwo okorwo ni nguku ta icio turimaga uria twetagio mikawa-ini gutiri oda ikoragwo kuo riu koguo ona warithia nguku icio ukona ndurahota kuona kindu okorwo ni mugunda mboga iria turimaga itire na kundu irathie koguo tugakorwo kiuchumi twithi muno ni ndaigua ndateithio handu hanene muno tondu okorwo ni uhoro wa kuriha school fees iyo irari thina ucio urari thina witu ni twateithio handu hanene na ni twakena muno na Ngai amurathime na muturie. Ni tukite guku ni tondu wa gukiheo basari cia ciana citu cia form 4 na ni tukenete muno ni tondu wa muheshimiwa wa Jango uturirikana ihinda-ini riri tukoretwo na mathina maingi ni tondu biashara ni ciaguire thi mbeca guciona ni thina no riu ni atuteithiriria na mbeca tuhote kurihira ciana ni ndakena muno ni tondu riu ni ndateithirio mwena uria ndiragite mbeca cia kuriha school fees ni ndona mbeca na mwana wakwa ni eguthoma form 4 kuria Embu Kamama Boys.